Yeah. God is good. Jetagwo KT Kamau Thumbi kana Kabathayo wodi yakwa ni Muguga. Ndikwenda ukiria utone twero tutigeke siasa lakini muziguze mlima. Bwana asifiwe kanisa. God is good and all the time. Hamaritwa makwa njitagwo Mheshimiwa Jane Ndogori, thuritwo kundu gwitagwo Gitaru na ni nyendete Jesu Kristo ni muhonokia wa ngoro yakwa. Tukoragwo na mukuu na ni ithu kuria tutongoragia mahoya ngahoithia na akiakainithia. Ngai aromurathima. Thank you. God is good and all the time. My name is Josephine Wangoi, nominated MCA Kiambu County. Thank you. Ngai ni mwega. Ngeithia yoguo na hindi ciothe. Njitagwo Nduta wa Muongi, thuritwo haha Limuru town tukarigania na inyui. Nimutiukaga Limuru, nimutiukaga kwambira. Riu muoka kuu mukamenya muoka kwa mama. Thitiguo muoka kwa mathi. Thitiguo na mathi kuu eki. Thank you muronga witu amwike wega. Thank you muno Mheshimiwa mkuu Gavana Kimani wa Matangi, mwena wa Kigongona pastor. Tuhurira pastor ruhi. Pastor kiugo giaku ni kiagenia muno no watuihurira wega muno. Ngai wa moyo kurathime andu ari Muru. Ngai ni mwega. Tamburukia guoko ngeithio guo ucietagwo Mburu wa Kamenu imite kuria Thika, murata wa mkuu. Andu ari Muru muri agoro marutire muthuri unduthine fio na mkuu ndakena muno na kuma gavana thutha ni kirathimo. Ninyo muhete muthuri uru thaime gavana thutha akinyire hau. Gavana, sisi kama viongozi wenzako hapa Kiambu tumesema liwe liwalo, sisi lazima tutaunda Kiambu. Ni mwatuitikirio gwa andu ari Muru, ni mwendete gavana. Ithuĩ turaiga gavana heo nafasi arute wira, kwa sababu raundi turaiga wira warie. Ati turaiga atia? Asanteni sana na ni mwagenia muno na Pastor Giuma ngogera hau ofisi no agenia. Asante sana. Thank you. Ngai ni mwega. Ande ciothe tugeithane yoguo. Na ni njitagwo Mose kana Moses Kiarie Munyua, thuritwo kuma Gatondo North ward itagwo Githobokoni. No ngweta kigo kimwe na ni kuhutitio haha ni mutungatiri tondu ni atuhutiria atwira ona muthuri wa kanitha ni auga ni akenetio ni ithui ni uria tukoretwo tunyitirire gavana na uria turaruta wira twi kindu giki mwatuona haha uguo twi thutha wa gavana twarutire na tukiuga na ngoro imwe ati ni tukugitira muthuri uyu kuringana na bara iria ciambiriirie tondu uria ahuritwo ni tuonire gutire wira kurutwo Kiambu kiriku. Ithui twi ta MCA tukiuga tugukorwo twi kindu kimwe na turi turahe thutha wa muthuri uriku tumugitire gwitu ithie na mbere. Gavana wa muico haria ndaigwa henaki mkuu wa gweta ni ri maheo wira makihotha ugakoragwo ni urahotha. Ngai amurathime. Ngai aheo goci. Hallelujah. Andu a Bibilioni ndimukenu ni guka kwanyu, ni tukenete kanitha ucio wina muoyo. Ngai ni onekanite giikaro giki. Njitagwo Grace Wanjiru wa Hinga, ero ucio ngi ni ageithio ni Grace kana mama yo. Mama yo athuritwo Kabete ward kuria ndonyo ya Wangige. Aikaria guku ninyo mutuheaga karati na mboga. Nani onjoria othe aria maimite guku Limuru yothe ni niti maigaga wega makainuka mena mutu. Ngai witu amweke wega no kigoro kimwe. Biblia yugaga ati ni gikeno kiingi atia riria andu a nyumba imwe maikarite maiguanite. Nikio Kiambu eguthie mbere ni tondu gavana witu na MCA yake maikarite maiguaine. Ngai amweke wega na murathime. Andu agarariga mwathani agocwo ringi. Njitagwo Wanjiru wa Kiguru kuma Gatondo ya Muhuro. Bwana asifiwe. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Njitagwo Zipora MCA wa Guthukio kuma Kabete na ningenete muno ni guka itura ria Bibilioni. Mukuu ni murata wakwa muno na project iria ekiro cia taro na nindamaka. Gavana, congratulations. Kamona akona kuma thutha tituhu. Koguo ne twayo challenge ni mukuu ati tume gavana thutha vio ni gututeithike neguo.
ngai amurathime na mwike wega munyitirire gavana munyitirire mukuu twacoka ringi twamuhoya kura ithe mutiage twahe ngai amurathime. Weka wega weka ũru nĩ inyuĩ mwekire wega ũyũ wa gũthura gavana nĩ muona mũtiehĩngĩcire wega githĩ ndwamũcokerera mũtigĩbundithio gũthiĩ mũgĩkaga wega ngetwo Wangũi kuma kũrĩa Kĩamba na gwitũ nĩ tũraiga usinguze mlima. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Jane Wambui wa Kĩnuthia na DMCA wa gũthikio kuma kũrĩa Juja constituency. Santini. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Anne Wairimu MCA wa gũthukio Gatundu South. Mwathani agocwo mwana wa kĩgongona Pastor Deacon kĩama gĩa kanitha mĩena yerĩ mũgathe gavana na acirika mũrega inyuothe ethio ũcio ũngĩ mũnene wa gĩthio nĩ Kũng'ũ Smart Kawanjikũ. Thengio mũno. Njĩtagwo Kũng'ũ Smart njagũrĩtwo kũrĩa Kĩamwangi Gatundu South na niĩ ndĩ wa ID. Twacemania na mukuu twĩranaga mĩthereba nĩ igana mĩthereba nĩ 3 na kanitha ũyũ witũ ndũrĩ itherũ githĩ tiguo. Koguo gavana tondũ nĩ nguonete ũgĩthianga ID na nĩ njũĩ tauma gũkũ program ĩyo ĩngĩ nĩ Kĩamwangi kũrĩa ID ithuĩ nĩ tũgũkũnyitĩrĩra. Tugaga niĩ 2017 ndarũgamĩte ngĩitĩrĩrio maguta no rĩu thĩna 2017 ngĩrũgama gavana ũrĩa wanjitĩrĩirie maguta ndagire gũcinda nĩ tondũ ũrĩa wanjitĩrĩirie maguta nake no endaga gĩtĩ kĩu rĩu agĩkĩhota rĩu nani rita rĩrĩ ndĩrakĩhanyũka kũrĩ mũgathe Archbishop wa Ng'ombe anjitĩrĩria maguta kararĩa githĩ tiguo. Ndirĩ ndoka kanitha ũyũ no nĩ nderuta kaũndũ kamwe. Hĩndĩ ĩngĩ niĩ ndoka mũtungatĩri niĩ ndigaikara harĩa thutha tondũ nĩ ngũgiĩkaga mũno kũrora arĩa mararia tondũ nĩ ngũthiĩkĩtwo nĩ andũ harĩa. Koguo ndĩikaraga haha mbere hakuhĩ na gavana. Koguo nĩ ngũria andũ a protocol a gavana matongoretio nĩ Njiri mũkanjigaga haha mbere na hoe mũhera nĩ tondũ wa Charity maitũ ndaigua eretwo Njoki ta cũcũ witũ. Hĩndĩ ĩyo wera andũ mũndũ wothe ũrakuona akũgeithia ũguo niĩ ndinakũgeithia tondũ ndigũkuonaga. Kĩmani wa Nduta na nĩwe wacoka kũnjĩra thonga ũguo nĩgetha ũmuone. Rĩu niĩ ndoya guoko ndĩ wa mũico njuge Ngai wa mũrathime amweke wega rĩu na hingo ciothe. Thengi. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo kanitha na ndĩ mũkenu hamwe rĩtwa Teacher Alice kuma Mũgũga Kabete constituency na governor rĩrĩa neaga mkuu basari nietaga a number of nominated MCAs na tũgoka kũ make sure atĩ basari ciaheanwo na ũigĩrĩrĩku na koguo niĩ ndirĩ mũgeni gũkũ andũ aingĩ nĩ manjũĩ na twetĩkanĩrie governor athi 10 thĩ tiguo. Ona mũkĩririkana gavana athiĩ mĩaka 10 nĩ ũndũ wa wĩra mwega arutĩte ithe indo itikinyaga neana tutikanariganĩrwo nĩ mkuu onake athiĩ 10 nĩguo bibilioni ĩthiĩ na mbere. Ngai amũrathime. God is good and at that time amarĩtwo nĩ Wanjikũ kuma Kĩamba mũheshimiwa wa gũthukio na kĩama kĩa Jubilee. Ngai wa mũike wega. Ngai akumio kanitha ngeithie ũguo. Niĩ njĩtagwo Kĩmani wa Nduta thurĩtwo kũrĩa Rũirũ wadi ĩtagwo biashara. Ndaigua chairman agweta maũndũ marĩa erutĩte namo nĩ ũndũ wa gavana na akenda ahane ta gavana na ũndũ ũmwe agweta nĩ ũhoro wa wisdom ya gavana nĩwe tũmĩte ona hĩndĩ ĩyo yothe akorwo agĩũkĩrĩrwo ahote gwĩtiria. Koguo ona mũnini wa mũthamaki nĩ tũkũmũria nake oke acenjanie noti na gavana witũ nĩgetha onake eke atĩa agaeka ũgĩ githĩ ti wega. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra gavana na kũmũnyita mbaru hamwe na mũheshimiwa mkuu na nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩu. Ũngĩkahapeni gũka Rũirũ kũu biashara ũtonye mũkawa wothe ũrĩe kĩrĩa gĩothe ũkwenda ũcoke wĩtie mbirũ ũrĩhe nĩgetha tũkĩnyitanĩrĩra githĩ tiguo. God is good and all the time. Njĩtagwo Wangũi wa Gathoni MCA wa gũthukio kuma Rũirũ. Ngai wa mwĩke wega. Praise God. My name is Winnie, the MCA wa gũthukio mwena wa Juja. Mũrathimo mũno. Mwathani agocwo na niĩ njĩtagwo Wambui wa Bagi kuma Kikuyu ndi nominated MCA. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Hamarĩtwa njĩtagwo Njoroge Icembe
thuretwo kuria Karai Kikuyu na andu a Kiambu ni mwekire wega muno na ni mwikaga wega muno ni gutunyitirira hamwe na thirikari ya mwathurire ya Kimani wa Matangi na thaa ici turaiga no mwaka tumunyitirire niguo athi na mbere na kuruta wira kana tiguo i ni mugutuhoera Ngai niguo tuhote kuruta wira ithe mutiona project iria muku onania ona ithwe nikio turaiga tume wa Matangi thutha gavana witu niguo tuhane muku na munyitirire muku na njira nene kana tiguo i mumunyitirire ni mwanake munini mungirega kumuhe ingi 5 ituike 10 no mukorwo mwikite uru muno to ni atigire nduthi egucoka athi kwa andu itu ithe tiguo ithe ndameheanire ithe ti wega mukimuthure ringi na ringi niguo ke atia erugamie kana tiguo i koguo Ngai wa muoyo amurathime na amwike maundu mega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe njuge amaritwo makwa njĩtagwo Josephat Kinyanjui wa Gĩthĩng'a ngathurwo kũrĩa itũra rĩa Rarikirenga ward tũhakaine na Mũkuu ti kũhikania kũhakana mũhaka no hĩndĩ kĩrĩa kĩratũma rĩtwa rĩu rĩũke nĩ tondũ ngavana ndirĩ ndakwĩra mũtumia wakwa nyina wa John ndĩmũrutĩte gũkũ kwa Mũkuu ũguo athoni akwa othe me gũkũ kuma kũrĩa Kĩhingo na gũka gũkũ ũguo ndĩ gũkũ ndĩ mũciĩ twina Mũkuu twĩ kũrĩa twĩranaga no tũkainũkia na ĩhĩtagwo nĩ mũndũ na mũthoni na Mũkuu nĩ aratwarithia athoni akwa weka ngavana matihũtĩte mũno harĩa Mũkuu agweta nĩho ingĩenda mũrore mũno ũhoro wa thibitarĩ ũrĩa wa Bibilioni tondũ andũ ake ona tiga ndanahota kũgweta wega mokaga dispensary yakwa harĩa Gĩtithia harĩa nĩho mokaga na rĩu no nyende makorwo mathondeketwo na gũkũ nĩgetha maũndũ mothe magĩre nĩgetha athoni matige tũgũkorwo tũgĩthiĩ wega mũno kĩndũ kĩrĩa ingĩmũria andũ a Bibilioni cabaci ĩgarũragwo maita maigana merĩ gavana ahĩte rĩmwe cabaci ĩgarũragwo maita merĩ nĩguo ũguo tũrahe gavana maita merĩ atuĩke gavana witũ atũrĩkĩrie andũ a mawĩra mega arutĩte o hamwe na Mũkuu ũguo twatuga kũrio nĩ andũ tũkaigaga cabaci ĩgarũragwo maigana merĩ thengio mũno Ngai wa muoyo amũrathime mũthiĩ na mbere na gũtũhoera na mũnyitĩrĩre Mũkuu ndĩmũkoraga kũrĩa kwa gavana rũcinĩ akĩmũhang'ĩra na no mwekire agakinya nĩ kũmũthura tondũ nani harĩa ndĩrenda support tondũ nĩetĩkĩtie wathe ti kwĩremwo nĩokaga na akanyitĩrĩra na tũkaruta wĩra ngathe matũra maitũ magĩre njuge nĩ thengio mũno mũrathimwo. Santi nĩ mheshimiwa kũrĩa Rari auga wathe ti kwĩre. Yes. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe njĩtagwo Sine Simiyu Brian niumĩte Kahawa Wendani Ndonyo ya Gĩthũrai Thika Road Superhighway ati ndiye mũbaruya wa mbere wa gũthurwo Kiambu. Salimia jirani yako na umwambie vindu vichenjanga. Tukiwa na Wamatangi Kiambu ichenjanga. Tukiwa na Mkuu Bibilioni ichenjanga. Lakini wakati unapiga umzee na utaki kuwa karibu na yeye vindu viko lapsanga. Asante sana. Thank you so much, Your Excellency. Hamwe na MCA hichomwe Mheshimiwa Mkuu na kanitha yothe ndamugeithia nyothe muriega. God is good and all the time. Nina nijitagwo nyitwa wa mwere MCA wa kuria Kimende. Moka Kimende. Moka kuu niguo tukoragwo na ni wega njokia ngatho muno muno governor hamwe na MCA. He kindu kimwe ngĩenda kuga governor tondu hi agenda cia hota gukorwo ni thiangite muno no governor he kindu wanjĩrĩirie gĩtagwo Wamatangi Foundation kana Wamatangi Care na governor ni bũrũri wothe nĩ ũranĩrĩrwo atĩrĩrĩ atĩ tũingĩre kindu gĩtagwo SHIF kana SHIF kana tiguo na governor nĩ wanjĩrĩirie mũbango ũcio tene wa UHC no gĩtũtũma macinani hamwe na Mkuu na kĩrĩa ngĩenda kuga governor tondũ wokĩra hihi nĩ ũhimiza ũhoro ũcio nĩgetha andũ aitũ hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ harambĩ kana tiguo nĩ tũthiaga mũno harambĩ cia kĩ cia ndwari na maũndũ macio kana tiguo na nĩgetha tũtigakorwo tũkĩhinyĩrĩrĩka na githĩ ti wega ũhoro ũcio tũũhĩmbĩrie ithuothe na koguo governor kĩrĩa ingĩhoya nĩ atĩ ona andũ makĩheagwo mawĩra na makĩheagwo kinya maũndũ macio marutĩtwo hamwe na mheshimiwa nĩgetha andũ othe meyandĩkithie thĩinĩ wa ũhoro ũrĩkũ ũcio ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ governor tondũ ndikwenda niĩ kũrĩa mahinda maingĩ Mheshimiwa Mkuu agĩka campaign ndakĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ na njaki hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kũrĩa bunge na Mheshimiwa Mkuu oka
uria uthiaga atia tondu rĩu horo wao wanyitwo kuria na kindu thiri yari o imwe kurutia wira hamwe na na governor na githiri mutiona relationship ya governor na urenda ni horo cio kogithia na mbere na nigetha matura ma kana itura riri ya bibilioni ari kore mwaka ithira gikiragirio kana tiguo riu nyonaga guku governor ithira turari haha horo ije bebe na ndayonete andu maumite okimende mauka kundu kuriko koguo na mutia tuingatire nditiga gukimucokeria ngatho ni horo cio ningi ndire governor turathire kuria magena ngari cia maasi ari muru cinjihuru igakinya kundu kuriko na ngatoke muigatire so they gather muno Ngai wa murathime na mwike wega asanteni sana thank you muno kai tumahurero tuma appreciate tumere mbarikiwe mbarikiwe sa acio nera turuta wira na ithu mutiona thire guthukia ritwa ndina arata marandehe governor githigo ikarathi ngwite ningura gucokeria ngatho na ndagweta uguo tondu guku gwitu bibilioni yothe tukoragwo na kambuni igiri tu cia gutuhe mai na imwe ni private sector na tokoragio ni chairman witu etagwo Bibilion Water nio mahete andu aria ingi population ira nene thiini wa mai na matitutwara kana ti horo ama na hindira makaga itangi haria muregeti chairman no aririkana riria urakire ndi ndokire kwi governor na ngimwira to project ino niyo teithagia andu agwitu hetu marwa andu matikarehio approval tondu ino ni project ya muingi na governor ni aheire marwa mau koguo chairman ni wega wa ukeraga andu ati governor ni atuteithiriirie uhoro wigie mai governor kuri andu aroromo kuria mai maumite na ni kuenjia ritwa itura ria roromo na maraturaga maugaga ni mekwenda mai ma kindu gitagwo kambuni ya Limuru Water na governor magikwandikira marwa through we na makirehe fomu kuria na tha ici na andu akangima na tha ici governor ni uramaheire miberethi ya kilomita 4 na already ni twikirite micie 260 something twina MD witu mai na uramahe miberethi na wira ucio ni murute MM ndona ni aramenya uhoro ucio nao governor andu ani maraehoya tugithii haria guikara haria uguo tugikwe escort chairman ni akwenda kugweta kiugo kimwe tondu nayo project iyo ya guku ya Bibilion Water ona no marenda masupportwo na kuheo miberethi no ndeto icio chairman ni mugucira na governor tondu we mwene county governor Ngai akurathime na Ngai agwike wega ni umuthi ndi mukenu ni gwitikira guka turarira bibi na we karibu sana teno andu ane majira ni marenda tucui ni marenda bebe ni kuraura na ni marenda fertilizer kati uhoro ama kei tore governor witu agiuka gutu address karibu sana His Excellency the governor Kimani Wamatangi. Asante sana karethi thengi muno andaitu muriega Ngai ni mwega na hindi ciothe thengi muno ni ngucokia ngatho muno makiria wa mbere njokerie pastor witu ngatho nyingi muno makiria ni undu wa kihunjio kiwa tuhunjiria kiega muno makiria njokerie dikoni witu ngatho na kini undu wa gututwarithia na njira ĩrĩa yagĩrĩire na njira njega thank you chairman murata witu muno makiria ta kanitha ona nie na timu yaku yothe ĩrĩa tũrĩ nayo haha na chair lady na atongoria aria othe nao muri nao matura-ini aheshimiwa othe mheshimiwa witu na murata wakwa muno uyu kijana mkuu asante pia hamwe na aheshimiwa aria othe tukinene nao muthenya wa umuthi na nyua Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tugithani uguo na githi cia andu mwathani oro haria mundu ari na njokie ngatho muno ndikwenda kuongerera maundu maingi nyambe njuge pastor ni thengio muno nginyita mbaru ciugo iria ciugo haha ni atongoria aria maria aya tuthuritwo nao ni undu wa kiugo kiwa tuhunjiria kiega na ngwiciria tondu nigoretwo ngicera ngo makanitha-ini na ni mweru haha ni mkuu na aria angi kanitha cia idi ni ndi murata wa idi muno makiria na njira nene na ni mukuririkana na haha ni twirega guka hindi ya maguta na tugiikara haha na tugicira muno makiria kanitha uyu bwana kuria ni njukite maita maigana ona to hindi no ya hindi andokire mwaka wa